Kata ng'ombe. Meke atia. Andũ arĩa makũnyua na kĩ? Na mũnu ũguo. Acio meke atia. No andũ arĩa makũnyua na moko. Nĩo mathiana ũũ. Gideoni witũ no. Gideoni witũ no. Nake jeshi yake nĩ ũrĩkũ? Agwo Gideoni. Nĩtwarĩte jeshi njega rũĩ-inĩ. Na jeshi ĩno ĩrĩ nawe kauma nginya tene. Ata nĩo tũrĩnyuaga maĩ. Na nĩ arĩa manyuĩte na moko. Na nĩ arĩa Ngai arehete. Tũnyitĩrĩirwo nĩ our mam. Thĩinĩ wa Jesũ makofi mazuri kwa Yesu. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Kĩambĩrĩria kĩ? Ngwacĩ nyingĩ. Kĩambĩrĩria kĩ? Ngwacĩ nyingĩ. O nĩ kanitha wa wadi wa Nyeri Town. Kanitha wake. Haleluya. O nĩ kanitha wake. Kanitha wake. Wako. Na to Nyeri. Nĩ ngima. To Nyeri. Nĩ tũraugire na tũrehĩta. O tũtikũhingĩra rĩngĩ. Tũtikũhingĩra rĩngĩ. Tũtikũmũhingĩra Nyeri. Nĩ twakũhe ũhoti thaa ici. Ũthiĩ thĩ yothe. Ũtũhingũrĩre kanitha. We nĩ watũhetwo rĩ Gideoni witũ. Na kumania na rĩu tũrĩnyuaga gĩthima gĩkĩ. Makofi kwa Yesu. Angĩkorwo nĩ ũkereka nĩ ngwenda uge mbue mwe njega. Hallelujah. Hallelujah. Nĩragũthomeka. Nĩnjũĩ thĩ ng'ima ũmũthĩ ĩronera haha. Thĩ ng'ima yothe ĩrĩ haha. Na kanitha ciothe nĩirũgamĩte nĩgetha ciageithio. Ngai arĩ igũrũ. Twĩna mũtongoria. Ngai mũnene. Ndasigaga andũ ake. Nĩtũkwenda welcome online members. Na tũmwĩre atĩ mwĩrorerei. Mwĩrorerei. Na anja tũrĩ na andũ angĩ kũringa gĩkĩ. Nĩ hema kwenda ciothe. Nĩ hema. Haha kanitha ũrĩa ũkũrũgama. Nĩ Ngai mũira. Amen. Nĩ Ngai mũira. Nĩ Ngai mũira. Tũtirũaga na mwĩrĩ. Tũtikarũa na mwĩrĩ. Tũrĩrũaga na kĩ? Na kĩroho ndagĩka atĩa? Ona ũngĩkaruma mũnene witũ ndũkanacokie. Ona ũngĩekwo ũru ndũkanacokie. Na nĩ tũhetwo kĩongozi wa bata na mwega. Atĩ ona mbara iria ikoretwo ikĩrũo wiki o yothe tũrĩ waria. Tũrĩ waria. Na niĩ ndahĩta ndauga niĩ na nyũmba yakwa yothe. Thank you so much. Karaine. Hallelujah. Karaine. Thank you muno. Nĩ kwenda ona ikarĩte thĩ ũgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre haha nĩho. Hapa ndipo. Na rĩu twambia na mwaki. No mwĩre twambia na mwaki. No ũcio mwaki ndũkũhora. Mwaki ũcio ndũkũhora. Nĩ tũgwĩkĩra makara. Nĩ tũgwĩkĩra ngonyo mũpiũ. Nĩ tũgwĩkĩra maũndũ maingĩ. Nĩ tũrenda andũ maigue mũcingo ũyũ ũgĩka atĩa. Ũkĩnunga. Nyama ĩrĩa tũgũcinĩra haha ĩkorwo ĩkĩnunga. Iguĩke kũndũ guothe. Mwathani agocwo. Nĩ mũhinda rĩega mũno. Na nĩ tondũ nĩ tũkire tũgũthiĩ o na mũtaratara mwega. Na nĩ ngwenda tũtanathiĩ mũno. Nĩ tondũ nĩ welcome our online members. Ũmũthĩ tũtikauga atĩ ageni tondũ ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Hatirĩ mũgeni. Aya othe nĩ a nyũmba ĩno ya Ward Nyeri Town. Nĩguo tũtirĩ na mũgeni. Ithuothe tũrĩ kĩ? Tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo wĩigue ũrĩ hau ũrĩ. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ nĩ gũkoragwo na ũkĩenda gũthiĩ gwĩteithia. Nĩ tũhetwo gũkũ tũrĩ andũ arorete tondũ kanitha icio ũrona haha nĩ tũnyitanĩire nacio mũno. Na nĩ tũhetwo kanitha ũngĩikũrũka ũguo harĩa ũrona ngari ĩrĩa mũnyite njĩra ĩrĩ hau hena cioro-inĩ hau. Nĩ tũhetwo tũhũthĩre nĩ kanitha wa Wonders nĩgetha mũira tũkorwo twebanga mũtũmahũre rũhĩ rwega. Nĩ ũndũ wa mũhunjia witũ na hihi mũndũ ũngĩigua ndangĩona gũkinya na hau ũngĩingĩra gacĩra gaka majirani aya nĩ matũhete coro ĩ hau tũhũthĩre tũpigie makobi. Na to ũguo haha ũguo ona kuo no tũhetwo tũrĩ arore ũkĩenda maĩ ma kũnyua no acocio ũrĩ hau ũkwaria nake. Na reke ndĩmwĩre Reverend ũko harĩ ũndũ wa makia nona ushers 100% ndiĩ kũrĩa marathire
Ore Asha saito makofi. Ucio ni wendo munene. Asha ni omarugamagira kanitha. Ucio ni wendo tari atia. Ta imagine ndikwenda kuga muno. Ariko mama yao. Mama yao. Ako wapi mama yao? Apige makofi sana. Haleluya. Nitakwenda kutea mama yao. Oh yes. Haha nijo aigetore na families. Na nie o mundu no wetu agira itua. Mutumia kwa agiwa ndagoka gukwa gucoka kuri ari. Ndingimugiria. Nyine nie ngoka to nie njo kuri atikete atia. Koguo mundu wothe twita itua na akaigua haria akorwa nyitete ndake hatiga. Tumuhore roho wega. Thank you so much. Ashas nitoigwa twatirika. Ona praise and worship team wape makofi. Aria matare na ithu matiari aito. Matiari aito. Matiari aito. Neguo. Ngai ni ari gocagwo hindi ciothe. Amen. Yuthi aito makofi. Yes. Atumia aito othe makofi. Athuri. Yes. Athuri mahororo he. Oh hallelujah. Datao. Latu. Ukagatu. Ukakeremi. Keremi aba oruta wira uri uraruta. Ni turena ange wetagwo muthe. Ona igwe. Turi 100%. Athuri mahororo he. Yes. Mahororo he. Thank you so much. Garebe. Shana irogame. Watoto wetu. Watoto. Tupigie watoto wetu makofi mazuri sana. Nitoka watu kifanga uhoro wa ciana twina horo. Reverend twina horo tuhetu haha thiini. Horo nene muno eigiganira ciana citu. Eigiganira ciana citu twekira ite nikuo mariko magikira Sunday school. Na niwe gatulio ni surprise ndakuhendi kwenda kuhetha ici. Ni tondu na ithuĩ no gutika twateka twanyitwo guoko ole utha ici twina charity. Twatorwo hau torwo huthagira iguko ni kwanyu. Oguo ciana citu ona twena tent ingi ona tha ici tungithie tukuiganira ciana 50. Ciana 50 kuu thiini no ite tuko tugika atia. Thank you so much. Na ndio wa hau uguo ni kwenda ciana ciothe ciuke haha. Kujeni hapa na jete Madam Julia. Nigetha ahoere ciana. Watoto wetu sana. Thank you Allah. Watoto wote ukainigetha muhoerwo nigetha kuma hau refu ni agutwira uria tuguthii na mbere. Ndingĩmagana gĩtĩo kĩnene hawa Reverend andũ hanheru ũkĩonene ciana ici nĩgetha uwe itigũkũ irĩ na itikona ũthiĩ gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩhaia Reverend rũhĩ agĩũka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati muhonoku mureke tujariririe o gaitu menya wa mundu. I want to urge you witikire turegere Ngai-ini. Sio sawa sawa. Tusitoke nje hii maneno sana. Tukatalie tu kwa Mungu mpaka mwisho. Mpaka hatima ya mambo. Si sawa sawa? Because we are blessed. Mwenye letu bado tabokie moko na kaya tumajoke haha. Kwina ciana nyingi na ndiroigire ugo muthenya ungi. Shaitani yagutoya mayo. Na twiragwo wimenyagire ndukuyane rigwo. Tondu ona werigwo uthe wa Ngai ni ukarira. Ngoma ni orotete ciana citu. But the passion we have ya maundu matari ma bata ni tumite turiganirwo ni kugitira ruciaro ruru. Ni kugatha Ngai tondu ria ndokire njiri ndamwirire. Ndakanareke nyite ngundi ya tiri. Andu no marie anything. No ndakanareke nyite ngundi ya tiri. Thike ciana cia kanitha ona kana washirika. No toko twina makiria andu 300. I thank God because we've never buried one of them. Toroni ni heanaga muoyo. No toroni ndi muthanagirira hamwe na nyie. Ngai atuturie muno. Tondu twi muoyo hena kirigiriro. Ni undu wacio maragerera ruo. Tuya ukorwo twahoire citu tukigana ndi icio ingi. Itohoya Ngai na twamucoka muhera. Na tugakuma ndagika ino. Aikon turatulitie marundo wa kanitha. Tugaturia marundo rwa maundu metagwo maitu. Nigetha tuheo gitio guku thi no yothe. Ngai ni twagarura maru macio mothe. Aikon turagire kanya tukirwira maundu ma guku thi. Turariganirwo ni kuriganirwo ciana iria atuheire. Jehova Ngai ni twahera. Na kuma ndagika ino twanyita meciria mothe migwate nigetha matie na mathikire Ngai. O haria uri taburuke uko na iguru na wire Ngai kaundu tondu twiragwo twamuthaithania iguaga. Ni kiheo kinene tuhetwo
tuthaithage Ngai agathaithĩka. Nĩ kĩheo kĩnene tũhetwo tũmwaragirie na agathikĩrĩria, na tondũ Ngai nowe mũciari ũrĩa ũthaithagwo nĩ mwana agathaithĩka, na nowe ũtagathiĩ airĩrie akĩonaga rĩithori rĩa arĩa marĩ ũiguano nake. Tũkĩhoera ciana ici and we commit them and we dedicate them. Na to ciana ici nĩ nginya iria ciothe ciĩ Nyĩrĩ, iria ciothe ciĩ Kenya, iria ciothe ciĩ gĩtarũ kĩa Africa, na iria ciothe cikwaraga riũa. May God extend a hand of safety to them and protection and shield them jealously like the apple of his eye. And we speak divine cover and prophetic cover upon them. And even those who are watching us through the social spectrum, we pray for them, Heavenly Father, that you may stand by with and in them, that you may create a hedge of protection. Na nigetha komanda kone Ngai thĩinĩ wa wĩra atambĩrĩirie, na tondũ watwĩrire mwambĩrĩria wa wĩra mwega ũcio nĩ mwĩhokeku gũkauka na ũrĩkia. Tũgũgũthaitha